Gũteanĩrio gwa cira gũthũrimwo nĩ kamĩtĩ ya mbunge ya kaunti kũhĩtũkio na kwĩhĩtithio kwa Ann Kananu kwaire kahinda ka mathaa matandatũ kwambĩrĩirie na gũteanĩrio cira ũrĩa ũrahoyaga ndakehĩtithio. Thaa 3 rũcinĩ kamĩtĩ ya mbunge ya gũthũrima atongoria yacemania na Kananu ũrĩa wĩkinyirie mbere yao na gũcokia ciũria iria ekwendekanaga acokie. Has vetted and has approved Honorable Miss Ann Mwendwa Kananu as a deputy governor. According to criminal investigation records, she is a good citizen. We have got no problem. Higher Education Loans Board were to confirm whether she refunded all the monies she was given during her school. Thaa 5 rũcinĩ mbunge ya Nairobi yacemania na kũhĩtũkia rĩendekithia. Mr. Speaker, sir, I support the motion. This assembly today, Friday, 15th January 2021, will as many of the opinion say aye. Aye. Will as many of the contrary opinion say nay. The ayes have it. Kũrĩ thaa 7 na ndagĩka 50 Kananu ehĩtithio ta mũnini wa gavana. Ann Kananu Mwenda, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Deputy Governor of Nairobi County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office, and I will do justice to all in accordance with the constitutions and the laws of Kenya without fear. Ann Kananu Mwenda arĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gũtangĩra mogwati kaunti ya Nairobi, na thutha wa Polycarp Igathe gũtiga wĩra, Sonko agĩthura Kananu ta mũnini wake kũrĩ Januari 6 mwaka wa 2018. No itua rĩa Sonko nĩ rĩaringire ihiga thutha wa mbunge ya Nairobi kũrũgamio gũthũrima Kananu na kũmũhĩtũkia. Thutha wa mũikari ũmwe wa Nairobi nĩwe Peter Odhiambo Agoro gũtemania cira akiuga Sonko nĩ agirĩtio nĩ igoti gũtungata ta gavana na ũguo ndarĩ na hinya wa kwamũra mũnini wake. Agoro aracokire kwĩyeherania na cira ũcio kiumia gĩthiru na igoti rĩretĩkĩra mbunge ya Nairobi gũthũrima Kananu. So help me God. Kwĩhĩtithio gwa Kananu nĩ kuga atĩ rĩu nĩwe ũgũikarĩra gĩtĩ kĩa gavana wa Nairobi. Nĩwe gavana wa gatatũ mũtumia thĩinĩ wa Kenya. Acio angĩ nĩ Anne Waigũrũ wa Kirinyaga na Charity Ngiru wa Kitui. Ũngĩ arĩ mwendwa nĩ Joyce Laboso ũrĩa warĩ gavana wa Bomet. I am committed to and will be driven by the vision and understanding of a whole of government approach to service delivery. Kananu nĩwe ũgũkorwo arĩ mũtumia wa kerĩ gũtongoria Nairobi thutha wa Margaret Kenyatta ũrĩa warĩ meya mwaka-inĩ wa 1970 nginya mwaka wa 1976. We can now look forward to enhanced service delivery in Nairobi City County. Rĩu kũrehokwo atĩ Speaker wa Nairobi Benson Mutura nĩ kwehera gĩtĩ-inĩ kĩa mũnyitĩrĩri atigĩre Kananu kũringana na watho wa gatiba wa atĩ gavana angĩhagũrwo mũnini wake nĩwe woyaga gĩtĩ kĩu. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.